Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ, matanya maitũ atĩ mũrĩ arathime. Ithuĩ gũkũ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ tũrathimĩtwo nĩ mwathani na ceceni ya Inooro TV. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩathĩ nĩ gĩũke njamba ya ira. Ĩĩ, na ũngĩona ndĩ mũcerere Hĩ, mbũkunde wa gatwĩ. Ĩĩ, njiguaga nguo yokĩra rũcinĩ yambaga kũringithia kanua. Kahũrithia. Ĩkanyita ĩkahũrithia rĩ nĩguo kahingũke. Ndwĩraire maĩ-inĩ nĩ kaganda na magego, ĩ magego mahana mathanwa merĩ mahana ũngũrona no rĩngĩ kinyire tene. Njũĩ ti wĩhia wakwa na gũtikĩagaga hatĩkano. Atiaga kĩrĩa kwĩragwo ũngĩgathiĩ gĩthaka, gĩthaka nĩ kĩrĩ hiti iria ciĩ magũrũ mau na itihanaine na ngũkũ. Ĩĩ. No rĩu kĩrĩa kĩngenagia kĩa ngũkũ nĩ atĩ riũa rĩngĩhiũha ĩrangaga na kũmwe tondũ ndĩngĩtĩkĩra kũhĩa merĩ. Ĩĩ, gĩikare karanga gũkũ kahĩa ĩgacokia igũrũ ĩkaranga na kũrĩa kũngĩ. Ndamenyire atĩrĩrĩ atĩ ti ũraya kana ũriku wa mũnanda. Nĩ ũroro wa ndawa. Wĩra wa nĩ nĩ kũruta ngwa ũthiĩ na mbere. Gũtuĩkaga atĩ ona kũraiha kwa mũguo tiguo thĩna, nĩ ũrũrũ. Nĩ ũrũrũ. Ĩĩ. Rĩu ũmũthĩ rĩ twenda kwaria Kĩmũrĩ maũndũ matiganu. Twendire andũ mathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. President, mũtongoria wa mũng'ethanĩro, atongoria othe twĩ nao, ona ta nginya kambuni-inĩ nĩ wega andũ maikara makĩhoyaga na gũcokia ngatho. Tũmĩria Kĩmũrĩ February mũndũ witũ. Tũtindĩkĩte. Nĩ twagaragaria mwatũ. Tũtindĩkĩte no tũgacokeria Ngai ngatho nake nĩ atũnyitĩte guoko. None gũkũrĩrwo gwĩ kũritũ na njĩra nene mũndũ witũ, no ndũgakĩgĩe na thĩna. Ũmũthĩ tũrenda kwaria maũndũ megemainie na haro, ngero iria ciĩkĩkaga gatagatĩ-inĩ ka arĩa hihi mendaine kana arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Na ndiũĩ tũngĩtarĩria kana karĩa karathecetwo na cindano karĩa nĩ gender violence. Nĩ ũronire kana ga kũrĩa? Nĩndonire kana kau. Ĩĩ, kena na cindano 11 thĩinĩ wa mwĩrĩ wako. Rĩu ũkarigwo nĩ ta kĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndiũĩ kana ĩyo nayo ĩtagwo gender violence. Gender rĩ ĩtuĩkaga nĩ violence harĩ mũndũ mũgima, ĩ mwana mwana nake rĩ ĩragwo atĩa? Kana nĩ abuse? Na kĩũria kĩngĩ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ĩno rĩ rĩthumane tũkĩrĩ na ataramu haha nĩ megũtwĩra. Rĩrĩa kwagĩa na haro na ngũĩ thĩinĩ wa mũciĩ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, na ũguo nĩguo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kuga angĩkorwo wĩ kĩhiko-inĩ kana wanakorwo kĩhiko-inĩ, kana no hingo ũratonyire kĩhiko-inĩ, nĩ ũrahũrwo nĩ mũthuri waku, nĩ ũrahũrwo nĩ mũtumia waku, nĩ ũrahũrwo ona nĩ in-laws, tondũ nao nĩ njiguaga nĩ mokaga kũrumia andũ mĩciĩ. Ũgekĩrwo thĩ, nĩ ũgwĩkĩrwo gwĩkĩrwo kara. Kahũrwo My mbatũ. friend, atĩ ũthire gũthika mũthuri nake maitũguo wakwa mũthuri. Na hĩndĩ ĩyo nĩ airĩtu maririkanaga nĩ kwarĩ mũrũ wa nyina. Na arua reke tumenye ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩ na Beatrice Muragori, karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ kũrĩa arĩa merorera na arĩa marikĩria Kĩmũrĩ. Asante. Na ndũtikĩrĩgĩte. Ndiĩrĩgĩte. No ndikĩrĩ na ũru, nĩ ndacoka. Wacoka. Ĩĩ. Na mweri wa Dithemba nĩ mwega? Nĩ mwega biũ, wambĩrĩirie wega. O ũrĩa kũrĩ we. Waria ũhoro wa ngũkũ ĩyo ĩrũgamaga na kũgũrũ kũmwe. Niĩ ndĩ ngũkũ ĩyo. Na nĩkĩo ndoka kĩroko gĩkĩ twarĩrie maũndũ macio. Okay. Ĩĩ. No rũgamaga na kũmwe rĩrĩa kwĩna Rĩrĩa riũa. kwĩna riũa. Ĩĩ, tondũ tĩri nĩ mũhiũ Tondũ mũno. tĩri nĩ mũhiũ mũno. Twĩna Diana Kamande. Diana Kamande, karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ kũrĩa arĩa meroreire na arĩa mathikĩrĩirie Kĩmũrĩ. Thank you mũno. Njĩtagwo Diana Kamande toguo wauga, na nĩ ngenete mũno nĩ gũka gũkũ mũciĩ wa Inooro. Na ndĩ tayari mũno kwarĩrĩria maũndũ maya mahinyĩrĩirie andũ na makarega kwĩyumĩria, no nĩ ndaumire hema-inĩ ĩyo ya kwĩnyarara na ngĩyumĩria, na nĩ njĩraga andũ meyũmĩrĩrie. Asante. Thank you. Ningĩ twĩna Ndĩritũ Njoka. Mũthuri wĩ igweta mũno. Oi, Njoka mũno, ĩtagwo Mawe. Maendeleo ya wanaume ĩ ngarana, karibu sana. Ndĩ na thayũ, ndĩ na thayũ. No ngũhũpu wendwo akĩhũrwo tondũ ndikĩhũragwo ni. Ndingĩkorwo Karibu sana ningĩtwo thĩinĩ wa ningĩtwo na Kĩmũrĩ. ndingĩkĩhota gũkĩaria. Reke njuge njaragia nĩgetha ona niĩ ndigagĩkorwo ndĩ ũmwe. Na ũngĩona kwa neighbor kwarehe thĩna rĩ, menye gwaku nĩkuo next. Ũguo nĩ kuga nĩkĩo njaragia. Arũme no marahũrwo. Ingĩenda gwĩciria atĩ niĩ no ngerere maũndũ marĩa nyonaga andũ makĩrehe wabici-inĩ ya maĩ. Koguo arũme no marahũrwo. Ti kwega tondũ marahũrwo. Nĩ kũũru mũno. Ona mbara, reke tuge mbara ya mwĩrĩ rĩ, ti mũno, tondũ research ĩrĩa twekire mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria rĩ, nĩ atĩ harĩ arũme 10, arũme 8 nĩ monaga mbara ya mũthemba fulani. Na mbara nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Ya heho. Kũrĩ emotional abuse, na nĩ kũrĩ economic abuse, na nĩ kũrĩ physical abuse. In fact, ona physical abuse rĩ, nĩyo ĩrĩ thĩ hanini, no emotional abuse ĩrĩ igũrũ mũno mũno. Emotional nĩ ndũ. Tacitarĩrie, wauga kwĩ emotional, economical na kwĩ physical. Na kũrĩ physical. Tacitarĩrie icio ithatũ. Wa mbere, emotional abuse rĩ, nĩ kũrumwo. Na arũme aingĩ matũrĩte marumĩtwo nginya kũimwo irio, yona nginya kũimwo wendo ũrĩa wanyitithanirie andũ aya. Maticemanagia na wendo ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩ abuse, tondũ ĩyo nĩ abuse. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũraheo mbaki kana kũimwo nĩ ina. Nginya ona kwaga gũkomania gĩtanda kĩmwe, nĩ arũme aingĩ mũno makomaga nyũmba separate. Nĩ ũndũ wa kwĩyendera kana rĩu ĩno nĩ ũndũ wa emotional abuse. Tũtware. Na nĩ harĩ economic abuse. Economic abuse nayo nĩyo namba 2. Nĩ arũme aingĩ mũno matunyĩtwo indo ciao, nginya biacara. Mũtumia akauga biacara ĩno nĩ yakwa, na akaingata mũrũme na magatigana. Akoya ngari yake akauga nĩ yake, akendia buroti, akarorania marĩtwa cigatuĩka cia mũtumia, na agacoka akaingata mũrũme. Ũrĩa ũngĩ nake akendia mũgũnda kana akagũrwo, akahenereria mũndũrũme, ndũnyendete, buroti ĩno no nginya tũcenjie akorwo nĩ ũnyendete, agĩtĩkĩra ĩkandĩkwo rĩtwa rĩa mũtumia. Rũciũ mũtumia akauga rĩu we umagara, agatunywo indo ciake. Ĩyo nĩyo ĩretwo economic abuse. Na nĩ harĩ physical rĩu ĩno rĩu ona akiugaga atĩ physical ĩyo ona ndĩrĩ igũrũ, tondũ physical rĩ, rĩu nĩ kũhũrwo na kana gũtemangwo kana gũtihio. Nĩ mũkorwo mũkomete ũguo, no nakĩo akuhithĩire na njora. Ũhoro ũcio ũrĩ ho. Ona kwĩ mũndũ ũrĩa woka akauga atĩ arĩ toro agĩrĩtwo na njora. Rĩu ona kũhũrwo raifu rĩ, gũtarĩ nginya ona kũhithĩrwo rĩ, ta njamba ĩrĩa yatemangirwo na njora kũrĩa Nyĩrĩ rũhiũ rĩ, tondũ nĩ kũhithĩrwo yahithĩirwo ĩgĩtemangwo rĩ, ndũĩ ona mũngĩkiuga nĩ gũkĩrũa na mũtumia no ũmũringie o ĩmwe minjio harĩa. Rĩu nĩ egũgũcet nĩgetha akũri, kana wakorwo tiguo nĩ ekwambĩrĩria kuma haraihu, agũtware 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 kũringana na ũrĩa arakũhereria nginya ũkaingĩra box, na arĩ kũhũraga ũrĩa ũkwenda hĩ, na ũrĩhũragwo nginya mbere ya ciana, woka thaa cigana chwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũgũkorogera, nĩ gũgũkĩgia. Ti kwega nginya ũhoro wa ũrogi. Arũme nĩ mararogwo mũno, kwĩna andũ marerwo atĩ marekĩrĩrwo gathimiti gacoro-inĩ o hanini. Ĩni nginya gwĩkĩrĩrwo kaũndũ nĩgetha we ona ndriumagĩra kũrĩ arũme arĩa angĩ. Ũriugaga atĩ anga nĩ kũhonoka, na ti kũhonoka, nĩ wakoroga. Ndå mũndũ nĩ ahonokire arĩ nyũmba, nĩ mũndũ nĩ kũritiga riti, tondũ rĩrĩa waumagara wathiĩ waria na arũme arĩa angĩ, nginya ona watonya kĩrabu, ona akorwo ndũnyuaga, nĩ wega ũkaria na arũme ũgakĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire. No ti kũrigita o nyũmba o nyũmba o nyũmba, ũrĩcoka kũigua mũndũrũme nĩ arakuire na ndamenyeka arakuire nĩ. Rũgamĩra hau David, tondũ rũgamĩra hau nĩtũgũka harĩ we Diana oro rĩu, tondũ rũgano rwaku nĩ rũraiharaihu. Atĩrĩrĩ, agweta maũndũ matatũ, auga emotional, oka he economical, oka he physical. Na nĩ tũrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩratuĩka domestic violence na nĩ rĩ ĩratuĩka gender violence? Okay. Kana nĩ cierĩ? That is hena economic abuse, hena emotional abuse, na hena kĩ physical. Tondũ nĩ from the family setup rĩ, yothe nĩ gender, tondũ gender violence ĩkoragwo arĩ rĩrĩ, ũrahinyĩrĩrio kũringana na ũrĩa ũrĩ. Rĩu ũrahinyĩrĩrio in this case tondũ wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. Ĩgacoka kaingĩra kĩrathi kĩa domestic, tondũ it is within the family setup. Mwĩ kĩhiko-inĩ. Nĩ ngwĩtĩkanĩria koguo yanjarigia gender, ĩnjagia gender, na tondũ mwĩke iko-inĩ ĩgatuĩka domestic. Okay. Tondũ rĩu nĩ family setup. Njĩtĩkanĩrie na bwana Njoka ũrĩa ũrauga atĩ emotional abuse kana emotional violence nĩ ĩkoretwo ĩ igũrũ mũno, tondũ niĩ ta mũtarani andũ arĩa ngoretwo ngĩona mũthemba wa arume matirehaga mũno haro ya kara ĩno ya gũbangĩrwo ngundi. Haro ĩrĩa marehaga mũno rĩ, kana mateta marĩa makoragwo magĩikia mwena-inĩ witũ ta atarani rĩ, nĩ ĩrĩa ya heho ĩyo ũraigua bwana Njoka akiuga atĩ nĩ gũkinya handũ mũndũ agatuĩka independent candidate nyũmba yake, ũmwe agakoma bedroom, ũcio agakoma sitting room, na in most cases kũringana na ũrĩa gũkoretwo kũrĩ, ti mũthuri ũthiaga gũkoma bedroom, aca, nĩ mũtumia ũkoragwo bedroom nake mũthuri e haha gĩtĩ-inĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Nĩ hinya mũno ũkore kwĩna mathĩna ta macio rĩ, na Njoka nĩ ũgwĩtĩkanĩria naniĩ ona arĩa makoretwo magĩũkora gwaku obici, akorwo me independent candidate ũrarũgama kĩũmbe, mũthuri ti ũthiaga harĩa hegega, that is gũthiĩ gũkoma ũrĩrĩ, aca, nĩ mũtumia ũthiaga ũrĩrĩ na mũthuri agatigwo gĩtĩ-inĩ, angĩkorwo ona mũtumia ũcio ena tha mũno ya kũmwĩtĩkĩria akome gĩtĩ-inĩ kĩu. Wari ũhoro wa andũ kũrenda gũcukania gũkoma kariko. Wari ũhoro wa andũ anini kana andũ akũrũ? Ndĩritũ andũ mekũingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, it doesn't matter kana mahikanĩtie thikũ igĩrĩ kana thikũ ithatũ, kwagĩa na ngũĩ rĩ, nĩ kũringanaga na ũrĩa mũĩ atĩ violence, I mean mathĩna maricũmbagwo na mathĩna maya. Reke njuge atĩrĩrĩ, bwana Njenga, mũthuri ndambagĩrĩria gũtuĩka mũthuri ahikania, ambagĩrĩria gũtuĩka mũthuri harĩa kahĩĩ kanini harĩa ũguo kararerwo. Mũtumia ndatuĩkaga mũtumia wona ahika, ambagĩrĩria gũtuĩka mũtumia akĩrerwo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha nĩ ndaririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo software. Software, maũndũ marĩa mũndũ akũraga namo, tondũ wona wahika ũkuaga maũndũ marĩa ũkũrĩte namo ũkaingĩra namo kĩhiko-inĩ. Ũguo na haro ici rĩ, ũthiaga ũgakora mũirĩtu okorwo nĩ ta ũyũ ũrahũra kana mũtumia ta ũyũ ũrahũra mũthuri wake rĩ, haro ndamĩambĩrĩirie hau, he harĩa haro ĩyo ĩna genesis ya haro ĩyo rĩ, ũthiaga ũgakora nĩ ũrĩa arerirwo. Rĩngĩ mũirĩtu ũyũ rĩngĩ akĩrerwo rĩ, no onire mamu wao nake akĩima baba wao irio. Are you getting? Akĩima baba wao irio, nĩ onire baba wao akĩrorerwo thaa, kana akĩmwĩkĩra kara haro, nĩ onire baba wao agĩkũnjĩrwo agĩbangĩrwo ngundi. Koguo rĩ, ũrĩa tũrarera ciana rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũrĩkinya tũgĩe na maumĩrĩra tofauti maneneha. Ũgakorwo haro nĩ yarĩ kũrĩa kĩambĩrĩria, ona neneha na athiĩ gwake, ti atĩ nĩ kũnyiha kũnyiha, ĩgũthiĩ ĩnenehete, tondũ nayo society rĩ nĩ ĩrathiĩ ĩtĩkĩrĩtie kĩ with the social media nĩ ĩrathiĩ ĩka amplify. Akorwo nĩ ta haro ta ĩyo rĩ, bwana Njoka nĩ wonete ta rĩu nĩ nguona na kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ he mũthuri warengirwo strongholds, wona arengwo rĩ, kaũndũ kau nĩ gathiũrũrũkire mũno. And the way that thing was circulating in the media, what are we trying to say? Twageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩte maũndũ macio makorwo makĩhanĩka. No ũcio warenganire ndoimĩte Nyĩrĩ, aumĩte kaunti ĩngĩ. There were 23 cases kũu Nyĩrĩ last year. No, around all around the country. 23 cases ya arũme kũrengwo kĩrĩa transformer, atĩ mwaki ũkarengerwo gĩtingĩ-inĩ, ũkarengwo na ũrĩa ũngĩ ũgatuĩka mutilated ũndũ nginya ũtangĩtuĩka mended. 23 cases, 23 cases. Rũgamĩra hau atĩrĩrĩ, Dana, reke tũingĩre kesi-inĩ yaku, ta twĩre nĩ atĩa gwathire. Nĩ wega mũno Mike, na ngwenda kuongerera haro ĩmwe matanagwĩta. Niĩ ndathiaga through social violence. Violence in their many forms. Rĩu nĩ ciingĩra, nĩ inya, nĩ atuĩka social, kwĩ physical, economic, social na emotional, na kũrĩ ona ingĩ nyingĩ, no niĩ yakwa tondũ nĩ ndagereire counseling yakwa yarĩ social violence. Social violence nĩ kĩ? Social violence nĩ harĩa mũndũ ũmwe akinya akahanaga nĩ gũgũcunga aragũcunga, ndekwenda kunyona na Mike. Mike nĩ anjĩta studio, nĩkĩ mũkwĩranaga na Mike? Mike agire kũhoya rũtha nĩkĩ? Mike agire kũnjĩra nĩkĩ? Ĩyo nĩyo haro ĩrĩa niĩ ndageragĩra. Wahũrirwo haro ya mwĩrĩ? Kũringwo ndĩ mũringe, ngwĩre. No waheana ngerekano na Mike. Ti Mike, ti Mike. Ti Mike. Ti Mike, sorry. No, it's okay. Ĩgatuĩka social violence. Yakwa yarĩ social na ndiamenyaga. Tondũ for one, mũndũ wothe ũrakũgereria social violence ambaga gũkuonia ũrĩa akwendete. Niĩ ndarĩ mũthuri wanyendete kũringana na niĩ na ũrĩa mũirĩtu o wothe endaga kwendwo. Niĩ ndoĩ ndarĩ mwende, nĩ ngũtwarwo ndina, nĩ ngũgũrĩrwo nguo ya gũthiĩ ndina, nĩ ngwĩrwo ũka tũthiĩ hana. Mũgithi nĩ ũgũtwarwo? Gũtirĩ kũndũ itatwaragwo. Nĩ ũkũrekwo ũhiũrio nĩ andũ othe? Ona aca. Rĩu no social. Rĩu hau niĩ ndoĩ nĩ kwendwo ti social. Rĩu nĩwamenya niĩ ndĩ kairĩtu kendaga kwendwo. Then ndũkahaice matatũ. Niĩ matatũ niĩ ndacimenyire hĩndĩ ĩyo eyũraga. Niĩ ndarĩ kuma nyũmba kũingĩra ngari-inĩ, kũndropwo wĩra-inĩ na kũgĩrwo hwaĩ-inĩ. Aca, nĩwe. Na kũgĩrwo hwaĩ-inĩ na gũtwarwo ranji. So environment yakwa yarĩ o mũthuri. Ona atumia niĩ ndarĩ o mũtumia uga atĩ mũthuri nĩ amũhũra ngarigwo nginya ngeraga atumia rĩu inyuĩ nĩ kũmenya mũtamenyaga gũikarania na athuri itekũmenya kĩihũ kĩrĩa ndaumbĩkĩirwo. Thutha wa mĩaka 10 kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩega, tũrathimĩtwo na twana twĩrĩ. Mũthenya ũmwe tũkiumania tũgĩthiĩ wĩra o wega ũguo ta kawaida, akĩndiga taũni arutaga wĩra yaya, akĩnjĩra ngĩmũririkania kwarĩ Friday, ngĩmũririkania ũmũthĩ nĩ ndĩrainũka tene, no mũhaka ingĩahoire rũtha, nĩwona kakuni ĩrĩa athondekeirwo, koguo no mũhaka ingĩahoire rũtha. So ngĩmwĩra rũciũ, tondũ twĩna ũhiki rũciũ kanitha-inĩ warĩ wa mũrata witũ na ciana nĩ ciarũgamagĩrĩra, ũmũthĩ no mũhaka ngũthiĩ tene, no mũhaka ingĩaribotire okorwo nĩ ndĩramũtiga taũni, no mũhaka ngũinũka tene ngere kanitha-inĩ nĩguo njoke njũke mũciĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria ciana na gũkĩhũra nguo bathi. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Ciakinya thaa 9 rĩrĩa ndaheirwo rũtha wĩra-inĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũririkania, akĩnjĩra sawa hatirĩ na thĩna. Ngĩthiĩ direct nginya kanitha-inĩ. Ngiuma kanitha-inĩ ngĩinũka mũciĩ nĩguo anjũrie na nĩkĩ wĩharĩirie kũruga. Ngĩmwĩra ciana ciugire cirenda mũcere wa mboco. Akĩnjĩra niĩ ngũrĩa ngima na nyama fry. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. So niĩ ngĩthiĩ mũciĩ ngĩharĩria narua narua, no agĩũka okire ti mũthuri ũrĩa twatiganĩte rũcinĩ, ti mũthuri ũrĩa tũkwarĩtie thaa 9. Akinyaga akinya ũgĩthiĩ kũhingũra main gate, ciana ciateng'era ekwamba oe ciana na igũrũ, twana twitũ nĩ tũirĩtu, nĩ mendanĩte mũno. So akinya ciana ciathiĩ kũmwamũkĩra, amerire thiĩ na kũu kwĩ nyũkwa wanyu. Ngĩrigwo rĩu na tũtiganire o wega na nĩ ahũrĩire thimũ ĩ karĩ kĩ kĩarĩa kĩngĩ. Ngĩcoka ngĩiyũrĩria tũkauma na mũthenya mũru. Ciana ikĩmũrũmĩra nginya bedroom, cigĩthiĩ kũingĩra bedroom cikĩingatwo. Rĩu ĩ niĩ ngiuga rĩu onakorwo nĩ mũthenya mũru ĩ ai ũmũthĩ ũmũthĩ ti kwega. Na ndikĩrĩ ndona ũguo. Twakĩrĩ na kũhĩtania kũrĩa gwa kawaida, no gũtirĩ gwakinya hau. Niĩ ona gũtirĩ hĩndĩ aumire angũthĩte tiga mũthenya ũcio. Ngĩthiĩ riko ngiuga reke ndĩmũhiũhĩrie irio ĩ tokorwo rĩngĩ nĩ arebanga athiĩ bafu. Ngĩhiũhia irio, ngĩthiĩ kũmwĩta nderirwo ndikwenda irio ciaku. Kĩrigwo rĩu nĩwe ũnjĩrire kĩrĩa ngũmũrugĩra kĩrĩa we arenda specifically. Nĩ aingata ciana. Niĩ ngiuga rĩu ĩ o ũrĩa kĩrĩina, niĩ ngĩthiĩ sitting room, mũirĩtu wa wĩra nĩ nguo ahũraga bathi. Ngĩanjia gũteithia mũirĩtu wa wĩra, tũkĩrĩkia tũgĩthiĩ gũthambia indo. Twacoka sitting room nĩguo mũirĩtu wa wĩra anjĩrie atĩrĩ, nona baba wa Praise nĩ oya cabi. Ngĩũria mũirĩtu wa wĩra nĩkĩ kĩrakũgia na gũkũ nĩ gwake. Nĩ twamenyerete athiaga atarĩ cabi, koguo agĩcoka nĩ thimũ ekũhũra ahingũrĩrwo. Mũirĩtu wa wĩra nĩonire ĩtarĩ usual to nĩoire nginya cabi ĩrĩa yarĩ ya spare key yarĩ rũthingo-inĩ. Oya cabi iria ciuma dining table-inĩ ici tũhũthagĩra rĩu haha mũndũ agĩthiĩ nduka-inĩ ũguo, no ya nginya spare key. Mũirĩtu wa wĩra akĩnjokerera akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mama Praise, oya nginya ĩrĩa ĩkoragwo harĩa tũtahũthagĩra. Hingo arĩ o nyũmba. Rĩu nĩ kuma arauma, rĩu nĩoya nĩ kuma arauma, mũirĩtu arani alert, ũkiuma mũrango-inĩ wa sitting room rĩu athiĩ main door ĩyo ĩngĩ ya nja ĩ. Rĩu nĩguo mũirĩtu aranjĩra, ngĩra mũirĩtu wachana na yeye, hapa ni kwake. Tũgĩthiĩ na mbere. No mũirĩtu nĩ ndona na wasiwasi, na mũirĩtu ũyũ ndamenyaga ũndũ, no kũrĩa ngwĩciria instinct cingĩkwĩra atĩrĩrĩ ti kawaida ya mũndũ ũyũ kuoya gwĩka ũguo. Agĩthiĩ. Rĩu nĩ gũtukire, rĩu nĩ ndanoga niĩ ona niĩ nĩ kũmweterera, nĩ kĩndũ ta thaa 3 cia ũtukũ ũguo. Ndingĩririkana mathaa wega no kwarĩ kĩndũ around thaa 3 cia ũtukũ irorete. Nĩ auma nĩ athiĩ, nĩ aikarire, nona rũciũ kwĩna ũhiki, nĩ ndenda ciana ikomete. Aca rĩu we ehe athire ũguo twarĩ just within, arĩ within the estate. No ndiamenyaga kũrĩa arĩ, ndacokire kwĩrwo nĩ arata thutha-inĩ. So mũirĩtu nĩ anjĩra, mũirĩtu nĩ anjokerera na nĩ ndamera mathiĩ meharĩrie mathiĩ makome. Ngĩhũra thimũ. Ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ ndekuoya. Rita rĩa kana ndamwandĩkire message ngĩmwĩra ithuĩ nĩ twathiĩ toro. Ngĩcokia mũrango ũrĩa ngũcokia rĩu na konji tondũ nĩathire na kĩ, nĩathire na cabi. Koguo hatirĩ ũrĩa ingĩ lock mũrango, twathire na cia lock. Tũgĩthiĩ gũkoma, mũirĩtu na ciana nĩmakomire na niĩ ngĩthiĩ bedroom. Thutha wa gũkoma tondũ ndirikanaga kĩrĩa gĩatũmire mũthenya ũcio ndakomire ta kana kanini. Niĩ ndokĩririo nĩ kĩndũ kĩarĩ very warm ũthiũ. Kĩigua ruo na kĩigua kĩndũ kĩatuĩka very warm. Rĩrĩa ndatirire mũtwe ũũ ndonire mũndũ ũramũrĩka na toci ya thimũ. Ngĩrigwo rĩu ĩ, mĩici aingĩrire o rĩrĩa mũthuri atarĩ kuo. Ngiuga reke ndĩmũhũrĩre thimũ ĩ, kana nyambe thiĩ kũmũhũrĩra thimũ. Reke njakie thitima njĩre andũ aya harĩa mbeca cirĩ. Tondũ no rĩu mentality ĩrĩa mũici nĩ mbeca agĩra. Rĩrĩa ndakirie thitima ndonire nĩwe ena rũhiũ rwa njora already rwĩna thakame. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ũmũthĩ tũrakua ithuothe nyũmba ĩno. Nĩagũtemire? Nĩandemangire, rũgano rũrũ rwarĩ all over, yeah, rwarĩ all over media. Nĩandemangire hĩndĩ ĩyo, nĩandemire rĩu ũthiũ, nona gũkũ ici scars ciarĩ nene gũkĩra ũguo ihana. Nĩandemire biũ biũ, akĩndema nginya forehead-inĩ nginya ihinda rĩrĩ. Gũtema biũ kana gũtema? Ti gũtema kahora, nĩ gũtema kũnina. Ta mĩramba? Yeah, to nginya ihinda rĩrĩ rĩna metal plate haha. Andemire ũrĩa ũngĩtema mũndũ then rũhiũ rũkaingĩra thĩinĩ biũ. Tondũ nomenya nĩ njora rĩu nĩ gũtema aratema nginya mũtwe, rĩu nĩ kũndemanga arandemanga. Nĩ kũguthũka waguthũka? Rĩu ndinagũthũka, ona ndiatuĩkire unconscious. Ngai andeithirie ndiatuĩkire unconscious thaa icio. Ndaikarire thĩ in disbelief. Tondũ nĩ mũndũ wendete. Rĩu ndamũragia nĩkĩ kĩratũma ũndemange, akanjokera tũrakua ithuothe nyũmba ĩno. Nĩarakwĩra nĩkĩ? Ndaranjĩra gĩtũmi. Nĩ ũrĩcoka kũmenya? Ona ndiacokire kũmenya gĩtũmi, ona tweka nginya investigation through thimũ yake. Arĩ gũtiga rĩ? Reke twambe tuone mbica icio cia ũrĩa wahanaga thutha wa ũhoro ũcio. Haha nĩ thutha wa gwĩkwo surgery. Ya gũkũ nĩ ũrĩa ndemangĩte ũthiũ mwena ũyũ, na haha nĩ harĩa ndafixirwo na plate. Rĩu nĩwe ũrĩa? Nĩ niĩ. Okay. Rĩu ta twĩre he handũ tũrora. Uma toro waigua kĩndũ kĩraru kana kĩndũ kĩhiũ. Kũu nĩ kuonania nĩ ũtemirwo. Nĩ ndemirwo. Ũtemirwo wĩ toro. Aingĩrire atĩa angĩkorwo nĩ ũgũcoketie? Ndacoketie konji, no menya mũrango ũrĩa ũngĩ ya no rĩu bedroom ĩ, bedroom ndiahingire, no gũtindĩka ndatindĩkire mũrango, no main door ĩ ndacokirie konji na nona nĩ mũrango no ũingĩrie, ya no ũingĩrie guoko. So akĩndemanga rĩu rĩrĩa ndonire hai ũyũ mũndũ kumbe nĩ ekũnjũragaga, nĩ rĩrĩa ndatemangirwo mũtwe, tondũ ndatemangirwo mũtwe thakame ĩkĩiyũra. Rĩu ndarĩ na night dress ya cream yothe ĩgĩtuĩka ya red. Ndahithire rungu rwa ũrĩrĩ ngĩtua nĩ ndakua. Nĩ aranjetha. We nĩ aretema? Ĩhĩ ndaretema, nĩ ngũkwĩra rĩu harĩa egũka gwĩtemera. Ndehitha rungu rwa ũrĩrĩ, ndaiguire ahũra thimũ. Thimũ ya mbere ahũrĩire mamu wao akĩmwĩra mami nĩ ndoraga mũtumia wakwa, tondũ ndathiĩ rungu rwa ũrĩrĩ nĩndatigire gũkaya ngĩkira. Agĩciria nĩ wakua? Ecirie nĩ ndakua. Akĩmwĩra nĩ ndoraga mũtumia wakwa, ndenda kũraga ciana njoke ndĩyũrage, ũharĩrie tũburi tũna. Thimũ ya kerĩ ahũrĩire baba. Your father? Ndamenyire nĩ baba metanaga mzee. Baba mwĩra no wĩkũra nawe, rĩu nĩ manjũkaga ũguo. Akĩra baba mzee nĩ ndoraga mũirĩtu waku ĩ, ndenda kũraga ciana njoke ndĩyũrage, ndera mami aharĩrie tũburi tũna, we ndĩrenda ũharĩrie mathandũkũ mana. Thimũ ya mũico ahũrĩire ũrĩa wamwandĩkĩte wĩra akĩmwĩra professor ndĩrenda wethe ndereba ũngĩ ĩ, nĩ ndoraga mũtumia, ndĩrenda kũraga ciana na ndĩyũrage. So arĩ ndereba? Yeah. Akĩhingũra mũrango wa bedroom, nĩwe ũkũhingĩte rĩu aingĩra nĩ ahingire, no niĩ ndiaiguire tondũ ndarĩ toro. Akĩhingũra mũrango wa bedroom, athire riko, no rĩu ngũmenya athiĩ riko rĩrĩa ngũthiĩ gwa ciana. Twathire riko kĩoya kahiũ, ndaiguire mwana ũrĩa mũkũrũ akaya akiuga ui dadi ũcitue. Rĩu ndĩ rungu rwa ũrĩrĩ ngiuga ndona ndanahinga mũrango ahingũra athiĩte, ngiuga kaba niĩ thiĩ ngue. Rĩu ngĩanjia kũgĩa meciria ona ingĩkua ciana ciakwa no irerwo nĩ mami kana my sisters, no rĩu ciana cirĩ ona mũtũrĩre na ciana gũtirĩ ihĩtia cihĩtĩtie. Ngĩthiĩ bedroom ya ciana ndamũkorire already, okorwo nĩ ndacereirwo nĩ angĩacambĩte mwana ũcio mũnene, tondũ ndamũkorire mũigĩrĩire kahiũ nda. Na amũnyitĩrĩire na guoko kũmwe. Rĩrĩa nyonire nĩ kũmaka tondu eciragia nĩ eciririe nĩ nguire ainainire kahiũ gakĩgwa thĩ kwa mũnyaka nake mũirĩtu wa wĩra ĩ nĩ aumĩte nona nĩ aiguire ngĩkaya mũirĩtu wa wĩra nĩ aumĩte tondũ ndĩrakaya hingĩrĩirio bedroom nake mũirĩtu wa wĩra nĩ aumĩte no niĩ ndiamenyaga nĩ aumĩte mũirĩtu wa wĩra ĩ rĩrĩa nderirwo niĩ kĩrĩa ngũharĩria ĩ ndoka ndatigire handbag yakwa metha-inĩ ya dining hau rungu he cabi twathondekithĩtie gacabi tu kamwe extra ndathondekithĩtie ndenda kũhe my brother to my brother nĩ ikaikaraga agĩũkaga gwakwa so gacabi kau ndathondekithĩtie na ndiakoretwo hete my brother mũirĩtu wa wĩra auruga kĩbeti gĩakwa nĩguo akorire cabi ya ngĩti to aingĩra ahingire ngĩti no ndahingire mĩrango ĩno ĩngĩ yothe agĩũka kũhinga wa bedroom so mũirĩtu wa wĩra nĩ athire nja nĩ twaikarĩte nake mũno twaikarĩte na mũirĩtu ũcio close to 6 years nĩo aine na andũ aitũ koguo athire akĩanjia kũhũra thimũ. At this time my sister na mũthuri wake matikaraga kũraihu magĩkorwo nĩ makinya o rĩrĩ ndathi kũ rescue ciana rĩu to niĩ nĩ anyonire nĩ ainainire rĩu anjũririe yani we ndũrĩ ũrakua rĩu nĩ atigana na ciana marakara macoka kũrĩ niĩ omberu arĩkanie na ndũrĩ ũrakua we nake my sister na mũthuri wake magĩkorwo nĩ maingĩra my sister na mũthuri wake moire ciana matiendire negotiation nake nake mũthuri wa my sister akĩnjĩra ndĩmarũmĩrĩre ndĩnyitĩre rũthingo ndĩmarũmĩrĩre ndamenyaga ũrĩa njurĩte thakame ndirĩ na hinya koguo o mauma makĩndiga meciragia ndĩ thutha wao to o hakiri ciao ciathire gwĩ ciana rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo anyitire wega njokie bedroom akĩnjĩra ũgwĩciragia nĩ wahonoka rĩu tũrathiĩ gũkua nawe bedroom akĩnyita njokie bedroom ndimenyaga kũrĩa ndarutire hinya to ageririe kũndindĩka ndware bedroom akĩremwo nĩguo anũgamirie korido-inĩ ya kuma kĩoro gũcoka bedroom itũ anugamia hau akĩoya rĩu rũhiũ rwa njora rĩu nona kahiũ nĩ kagũire thĩ rĩu oire rũhiũ rũrĩa rwa njora ndemangaga naruo akĩndũgamia hau rĩu endaga kũndema ngingo nĩguo ndemire moko ũngĩrora gũkũ ndĩna cuma guoko gũkũ gwakwa guothe gũbitĩtwo na cuma ici nĩ cuma gũikũrũka ũguo nĩguo ndemire rĩu ngĩthiĩ kwĩnyitĩrĩra ũguo nĩguo ndemire na rũhiũ rwa njora nake my brother in law mũthuri wa my sister ngwĩciria a realize ndirĩ in their company nĩguo macokire magĩcoka rĩu na one of our friends watũthondekagĩra maĩ rĩu moka na mwanake ũcio nĩguo mokire makĩnjĩra makĩmwĩra matirandiga oire rũhiũ rũrĩa nĩguo nĩ ũrĩa arakarĩte agĩtema mũthuri wa my sister guoko akĩnjĩra we ũthiĩ ũgakuĩre mbere niĩ ngũkuĩra gũkũ hau nĩho ehingĩire nyũmba na riboti ĩyo yacokire kũngora thibitarĩ nĩ atĩ nĩ eyũragire. Eyũragire atĩa? Estambire na kahiũ da agĩtarũranga small intestines. Kaitwa mĩtũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie tũgũcoka kahinda hatarĩ kũnene. Viusasa presents Murio Mburaga. Hau te araugire na kũgũrana? Na kũgũrana. Hau nĩona ndĩrũmĩte rũrĩa. Ndakwĩra araugire rũrĩa kwenda kũgũra. Chambe. Mwari wa mwitonga. Kana omunene fulani. Javieri. Kariga gatune kena karangi. Kau. Kau kamera. Javiratũ. Mwenye ntaigua kaĩrĩ. Arenda size 7. Viusasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Murio Mburaga on your mobile phone exclusively on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Ĩnĩwe Mala, ĩrĩ Joska Kangudo Road. Airwave Holdings Limited, rĩu mena gated community project, nĩyo Airwave Village. Mena plots ya 50 by 100, kilomita 8 tu, kuma Mala Shopping Center, hakuhĩ na harĩa Southern Bypass ĩtanyĩtwo gwakwo. Hena ĩka 8 cigĩtwo keheri, nĩ ũndũ wa mĩbango ya mũingĩ. Nĩ kwambĩtie gwakwo na Airwave nĩ menjete borehole ya mita 160, makaingĩria thitima na makairiga. Phase 1 na Phase 2 nĩ thiru. Phase 3 nĩ 300,000 ũkarĩha deposit ya 150,000 balance na mĩeri 3. Macerero Ruiru Town, Star House 4th floor, kana ũmahũrĩre thimũ 0704 034 086 kana 0700 445 055. Welcome to Airwave Holdings Phase 3. Mũgũnda nĩ title. Ũkoragwo na kĩroto kĩnene kĩgiĩ rũciũ rwaku na ithuĩ tũgagũteithia gũgĩkinyanĩria. Tũmũrĩkaga mũrutwo kũringana na ũhoti wake gũtigĩrĩra nĩ anyita na kinyi gĩthomo gĩake. Na nĩkĩo Thika Institute of Business Studies ĩcagũrĩtwo nĩ makiri na makiri ma arutwo ta college yao. Wĩyandĩkithie na ithuĩ ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ the highway to future success. Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. O rĩngĩ tũkamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa ihoto cia arũme na atumia na mbara na ngũĩ kĩhiko-inĩ. Nĩ tũgũcoka harĩa twatigĩra atĩ mũthuriwe acokia kĩũraga. No kĩũria kĩrĩa ona kĩ meciria-inĩ makwa na ndaigua ndĩritũ tũikĩria oria rĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ aikwa gũkorwo he kaũndũ athiaga through hatarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ. Na kana ndana noigua mũirĩtu nĩaiga mũthuriwe kwĩna kaũndũ eka atekaga cabi no nĩ ũndũ wa kũhingwo maitho nĩ wendo ndara nĩarararia ũhoro ũcio kana harĩ mũikaranĩri wa mũndũ rĩ psychologically kwĩna hihi tũmaũndũ Diana atonete mũndũ ũyũ nĩaracenjia 1 2 3 nĩ kũrĩ arĩ warning tũgĩcire tarĩ arĩ warning cia violence. Kenjuge ũndũ ũmwe nyambe njokere ũrĩa ugire atĩ onetio wendo ũtonekanĩte nginya estate-inĩ ĩyo na nĩkĩo nginya rĩrĩa ambĩrĩirie gũkaya rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ okire kũmũteithũra tondũ matingĩa imagine andũ arĩa mathiaga manyitanĩte moko magĩthiĩ thoko mũndũ ũratwarwo dina mũndũ ũratwarwo kahawa aigĩtwo tũmaica twega biũ no akorwo no ĩkorwo ĩkiuma kũu no ĩkorwo nĩ ũndũ ũngĩ koguo matingĩekire matingĩahotire gwĩka atĩa gũthiĩ gũteithũra. Ko meciragia nĩ kwegeka na maregeka akĩekwo akiuga mbu wa kĩwango kĩa igũrũ mũno agĩkorwo ũkĩgekwo nginya ũkiuge mbu. Okay, kũringana na psychology rĩ andũ arĩa ma perpetuataga kana marehaga domestic violence rĩ nĩ matũmĩraga one tool ũndũ ũmwe mambaga gũkũ isolate kuma kũrĩ other people na mambagĩrĩria na family yanyu magacoka magacokerera arata. He njĩra igĩrĩ mũndũ ũyũ angĩtũmĩra no mamĩke positively kana negatively. Yake yarĩ positive tondũ atũmĩrire wendo yani kũmuonithia wendo wa kĩwango kĩa igũrũ nginya ũkariganĩrwo kwĩ mamu wanyu na baba wanyu nginya akariganĩrwo gwĩ kũndũ aumĩte. Akonio kĩwango kĩa igũrũ nginya akariganĩrwo nĩ twama tũrĩa tũnyitanagĩrwo nĩ atumia kũu itũũra-inĩ na twama ta tũu rĩu korwo nĩ wahotete gũkorwo ũkĩingĩrana na atumia rĩ nĩ ũngĩahotete kũ interact na atumia maragũ nĩ ũkona gakundi kamwe ga thigũkũ karigua ngundi ya thigũkũ no kĩro no ngwendete nĩ ũngĩahotete kũ interact na atumia acio ũgakorwo na approach tofauti ya mũtũrĩre ũkamenya ona wendetwo nĩ kũrĩ kinya handũ andũ mathanwa meke ũndũ kĩmwe rĩ no nginya magakong'orania. No mũthuri ũyũ wake nĩ atũmĩrĩte one powerful tool ya wendo akamũ isolate na akaremwo nĩ kũingĩra na andũ acio angĩ nake nĩ amenyaga one day one time nĩ arĩkinya handũ rĩa victim ũyũ wake e wika biũ rĩ nĩ akũhota gũ strike. Mwena ũrĩa ũngĩ wa negative rĩ ũyũ nake amĩkaga sure nĩ atinia links akorwo nĩ ta thimũ nĩ nyonete nginya mũtumia thimũ yake ĩkoywo Andũ aya othe makadiritwo thimũ-inĩ, agatigara mũthuri agatigara we thimũ-inĩ. Na andũ anyu moka matikũigua nĩ mũthuri ũcio. No haro rĩo kũhũrwo hwainĩ. Rĩu we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩbanga na andũ anyu matigoke. Mwanyitanĩra na atumia a kanitha kana mwagĩa na fellowship kana atumia manyitanĩra tondũ atumia nĩ they are social, they are very social. Atumia acio matikũrio nĩ mũthuri ũyũ. No haro ĩrĩa ũkuonio hwainĩ, rũciũ ũgathiĩ ũbunje ciama icio ciothe ũkorwo nacio na atumia. Ũtigane nacio. That way agakorwo rĩu we nĩwe na mũthuri waku kana we nĩwe na mũtumia waku tondũ it can be either way. Tondũ nĩ athuri na atumia tũtikuga no mũtumia ũrahũrwo na mũthuri athuri nĩ marahũrwo mũno. Ũka isolate-wo akorwo nĩ ta mũthuri akerwo ndikwenda ndũgũ ya ndĩritũ rĩngĩ na njoka nĩ maragũte nĩ gũkuonia andũ arĩa ũrĩceraga nao. Mũtumia ambĩrĩria kũrikomendi arata we wĩ ta mũthuri ũmenye hau nĩho ũrahũrwo nĩ matata ma mbere ma mbura. Tondũ we ta mũthuri nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya what is good for me. Niĩ ndĩ ta mũthuri rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩtwarana na andũ a mũthemba gani. No ti mũtumia wĩ nũkorwo akĩnjĩra andũ arĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩcera nao. Nĩ wega ga point out angĩkorwo njoka na mũthuri fulani nĩ mũranyua mũno hena mũnyuĩre wĩho mũranyua mũtuĩkaga gũkinya nyũmba rĩ that way mũtumia mũgĩ no a point out atĩrĩrĩ na ithe wa Joy rĩ mũnyuĩre mũranyua na ũrĩa na Kamau rĩ ndirandaga ndũgũ yanyu no mũnyuĩre ũcio he handũ takũmũkinyia. So rĩu mũndũ ũyũ a succeed gũtiga mũndũ ũyũ wika rĩ hĩndĩ ta ĩyo ĩngĩgakinya rĩ nĩ akahota kũ execute plan ciake wega. Wacoka wanjũria atĩrĩ Ndĩritũ kwaya gũkorwo hihi he kaũndũ karĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ kana ha mũndũ ũyũ ũrakũrehera haro ĩno akĩremwo nĩ ũkarehe ngwĩre atĩ no gũkorwo nĩguo. Ũmenye Ndĩritũ nĩ tũtihanine nawe we wĩ mũthuri na athuri nĩ mahingagĩra ndeto mũno. Mũtumia ndahotaga gũkindĩria na ndeto mũno tondũ no ndĩigua niĩ ndĩ ta nyina wa Ngarĩ. Icio igĩrĩ ithatũ hũrĩtwo nĩ ithe wa Ngarĩ ndahũrwo ya kana niĩ nĩ nguonja. Ti cia wendo, he cia wendo na nĩ kũrĩ hĩ cia wendo. Gũtirĩ hĩ cia wendo, let's be honest. Gĩtiguaga ta gũkũ kwa mbaru ya atĩ no nginya mũtumia aikare akĩhũragwo. Ũcio nĩ ũndũire wao na kwaga kuona mbere. Atĩrĩrĩ ngũria atĩ ahũrwo arĩra nĩ stress nĩ arĩra. Atĩrĩrĩ Ndĩritũ ngũrie kĩũria kĩmwe. Ngwĩhoka nĩ ũhikanĩtie. Ũkwenda kũnjĩrĩra wonie mũtumia. Wakĩnjĩra kwĩhoka na nĩwakĩra ndĩkĩrĩra gĩkĩro. Niĩ ndikũrorete kĩara. Ningĩ no ũkorwo na wagĩkĩra nganja atĩa mũndũ witũ. Gĩkĩ ti kĩa magemio. Okay, ndikũrorete. No athahia mũno. No ĩgathiĩ na mbere. Mwĩroreri nĩ nda confirm Ndĩritũ nĩ ahikanĩtie. Nĩguo njuge ũndũ ũcio ndĩrenda kuga. Ndĩna ma Ndĩritũ macemania na mũirĩtu wake rita rĩa mbere. Rĩrĩa amuonire na akĩmũkenia wamũnyuire rũhĩ. Wamũnyuire rũhĩ. Nĩ wendo. Nĩ wendo. Wamũnyuire rũhĩ. Wabangire maneno ĩrĩa ĩtagwo lyrics kana mistari. Ũkĩambĩrĩria gũikia mbũthĩ, gũikia mbũthĩ, gũikia mbũthĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ hoka rũhĩ kana gũkuhĩrĩria kũhũra rũhĩ, it's when you are already in the marriage. Kĩrĩa gĩgũtũmaga tũtandatigana nawe rĩ, Maiko nĩkũ ndĩrageria tugaga twĩ nawe we are very organized harĩ maũndũ. Wow, I like that. Ndĩrageria kũrora atĩ nĩ arĩtwarwo na agũrĩrwo nguo ya mũinainio. Nĩ arĩthiĩ abĩrĩrĩkio ndaci-inĩ no nĩwe tiguo nĩ arĩigwo wĩra-inĩ. Ndĩrageria kũrora karũgendo kau ndigwo atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩgĩtũma mĩaka ĩyo 10 amũharĩria kamũgera ngero atĩa. Maiko ndiũĩ kana nĩ kĩũria kĩega gĩa kũũria. Gĩkĩ gĩathiĩ mũthenya ũyũ nĩguoka auga nyama ya furahi na ngima na nĩ ngũkũragwo ũmũthĩ unless no ũkorwo hihi nĩ kũrwara. Okay. Rĩu mũndũ no arware kana hihi akorwo kwĩ kaũndũ hena karũgano wanganagĩra ira na karũgano kau nĩ ndĩcirĩtie mũno ka goro mũno akorwo ona kwĩna ihĩtia ekire atĩ mũthuriwe was nĩ ihĩtia rĩtagwo unreconcilable kana cannot reconcile atĩ thamuni ya gũtwĩra atĩ kũrĩ ũndũ weka mũthuri akoiga niĩ ndingĩtũra nake atũre. Ĩtondũ rĩ ndarigwo wendo ũyũ ndũkĩrĩ mũingĩ mũno ona tũngĩkĩho no tũngĩkinya hau nĩ arĩmũtwara nĩ arĩka atĩa ndarenda hutio nĩ ikanga kana ndereba ndiũĩ kana nawe no nyende kũũria hihi wĩra ũrĩa madam marutaga nĩ ũrĩkũ arutaga wĩra ũrĩkũ kana hihi at the point nĩ gũka kũgerwo ngero rĩ nĩ atĩa wekaga tondũ haha rĩ atwĩre atĩrĩrĩ wanakorwo hihi he kamwene nĩ wonaga handũ Iyo na rĩrĩa mũrahĩtania ĩ tondũ nĩ makĩhĩtanagia nyũmba ti kuga atĩ mũgũtinda mũgĩthekania. He kaũndũ wonaga kuma tene handũ? Niĩ ndionaga tell sign o yothe to niĩ ndonaga wendo, niĩ ndonaga mũthuri ũnyendete. So nona nĩ ekũndwara wĩra na ngĩre niĩ hakwa harĩ wendo, nona nĩ ngũrio kana ndĩna mbeca cia ranji, na ona mũthenya ũcio nĩ aheire mbeca cia ranji tũgĩtigana. Mũthenya ũyũ ndĩroka kũhũrwo nĩ ngũheo nginya mbeca cia ranji. Ndarutaga wĩra o haha taũni, ndandĩkĩtwo nĩ Baba Shiro ũrĩa the late wa Safari Rally, ndandĩkĩtwo nĩ one of the private NGO-inĩ yake. Kũu nĩkuo ndarutaga wĩra, nake arutagĩra one of the politicians, arĩ ndereba wake. Koguo maita maingĩ nona tũtiratindania, no hwaĩ-inĩ kana rĩrĩa ena opportunity nĩ tũgũtinda tũgũtindania. Twathiĩ kanitha ndangĩikara na kũrĩa thutha, nderagwo njige gĩtĩ okorwo nĩ ngũthiĩ mbere na ciana. Mwarĩ ahonoku inyuĩ rĩ? Twarĩ ahonoku. Kana mwathiaga kanitha iria andũ matahonokaga? Aca, twarĩ ahonoku, but at some point nĩguo wekire agĩtiga gũthiaga kanitha agatũtwara nĩ gũtũgĩra rĩu hau nĩho ngũheo mawatho. Mwarĩkia mũcemanio ũcio wanyu wa atumia ũhũrĩre thimũ ngũgĩre, na nĩ egũka ndamwĩra atũhe ndagĩka ta thate egũka na ekũhe 25 kana 20. Rĩu hau nĩho egũka ngĩre before time, most of the time okaga before time ĩrĩa. Koguo ambire gũtiga kanitha? Ambire gũtiga kanitha, akĩambĩrĩria kũnyua njohi, and then later on through counseling nĩguo nderirwo he mũrimũ wa mũtwe ũnyitaga mũndũ in a way no ũkeke kĩũndũ mũrigagwo kana nĩ mũndũ ũcio ũrarĩ namo. Haya, nĩ atiga kanitha, nĩ anjia kũnyua njohi. Ĩ arata? Arata arĩa anyitanire nao nĩ arata a kũnyua njohi, na mwene ũcio erĩte nĩ aroka kũragana gwake, but makĩmũ-doubt tondũ nĩ mũndũ woĩ nginya rĩrĩa atwarĩte ngari garage kana service nĩ ekũmwĩtia ngari yake ithuĩ tũtigathiĩ magũrũ. Marĩ anyui a kĩrathi kĩrĩkũ? Kũnyua makembe, njohi ici njiguaga atĩ no nyuirwo nĩ queen iria ciagĩrĩte. Manyuaga kana cia cuba? Manyuaga kũndũ kwega. Manyuaga kũndũ kwega. Koguo arata ake marĩa nĩ mekũnyua mũno? Nĩ manyuaga mũno. No kwĩna hĩndĩ hihi wamũtwarire mũthenya ũmwe kwenda gũkĩmenya? Aca, niĩ ndiakũhagia. No iguaga ta maikaragio, nĩ gũikario arĩa maranyua nĩ maraikario? Gũikario ndiũĩ, but thutha wa gũkua gwake nĩguo ndarĩkirie kũmenya nĩ agĩte relationship ĩngĩ na akagĩa mwana. Already mũirĩtu ũyũ agĩũka rĩu gwetha kĩrĩa gĩatigwo akĩgaĩrwo. O agĩũka nĩguo mũgayane indo? Ĩĩ. Nĩ relationship yarĩ ya tene, ona kana gaka matiganĩte na kana gakwa kanini na mwaka ona relationship yake yarĩ ya mbere ya kũhikĩtie? Ehe, yarĩ ya kana mwarĩ rĩmwe? Yarĩ ya thutha. Kana gakwa kanini agĩũka gũkua ĩ kathiaga mĩaka 4 na gaka gake karorete mĩaka 3. Koguo nĩ relationship yarĩ njikaikaru, na nĩguo nderagwo nĩ counselor oneyo nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gũtũma thondekerwo kakunyu ndikanamenye ũrĩa ekaga na kũu. Na no waanaga more than the other? He was earning more. Atĩrĩrĩ Njoka, ketũgarũre mũbira nĩ ugire thani yake na ĩ rĩu thani ĩno twĩkĩre mwena ũyũ ũngĩ tũke kũrĩ arũme. We waragia wĩ mũgambo wa arũme, nĩ mahũrirwo mbara ici ciothe tũraigua socio economic, you know, physical. Ta tũrĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa na andũ arĩa mũracemania nao rĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratindĩkĩrĩria gũtuĩka atĩ atumia nao nĩ mokĩrire matuĩka nĩ mekũnyarira arũme ao? Gĩtũmi, kwĩna itũmi nyingĩ mũno, tondũ first of all reke tũrore financial status. Today as you are speaking rĩ, atumia marĩ mbere ya arũme gũteithĩrĩrio financially mawĩra from a very very low standard. Rĩu mũtumia arĩ kũndũ igũrũ kũraihu mũno, na kwĩna kĩndũ gĩtagwo women's fund, kwĩna Uwezo Fund, kwĩna women banks, no mũndũrũme ndarĩ handũ arasapotwo nginya nĩ thirikari. The other thing, nĩ waigua nginya atumia marĩ na ũhoro wa ciama nyingĩ ciao. No athuri nĩ hingo arũme nĩ hingo marathiĩ mathondekete maũndũ macio ma kũnyitanĩra na gũteithania. No wacũthĩrĩria nginya ona thirikari ĩrĩa ĩrĩ na mechanism rĩ, kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo equality, gender and equality. Na nĩ wĩra wayo nĩ wa kũrora andũ aya erĩ. No yacokire ĩkĩgarũrwo nĩ CS na nĩ twandĩkĩire president marũa tũramwĩra no nginya ũcio CS wa gender aingatwo aruta aume wĩra. Ũraria ũhoro wa Susan Kariuki? Ĩĩ, aume wĩra tondũ agarũrire programu ĩyo na gĩkundi kĩu gĩgĩtuĩka nĩ gĩa atumia. Na ona twandĩka marũa tũkĩmũria interpretation ya gender ya gender akauga nĩ women. Na nĩkĩo gĩkĩ na nĩkĩo gĩkundi gĩkĩ tũrakĩragĩrĩria airĩtu na atumia. Na ũĩ wega nginya Oxford Dictionary yugĩte gender nĩ male and women. Ithe tiguo yugĩte nĩ both. Na issues cia gender violence kana kĩrĩ is not just about women. Is about males and females, rather women and men. Gender ĩkuaga othe. No rĩu nĩ mahijackire matũrĩte marĩrĩirie nginya tweka research ĩrĩa twĩrĩgĩte gwĩka ya boy child maracokire mara duplicate the same research marauga atĩ nĩo meka. Enya. O ministry ya gender? Yes, ministry. Copy and paste. Yes, yes, I mean this ministry of gender. Copy and paste. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, one thirikari nĩ ĩcirĩte na ti Uhuru ũcirĩte tondũ ithuĩ tũkĩrĩ na that ministry ya ndafirĩte nĩ kĩrĩa nĩwe president. Ndafirĩte tondũ rĩrĩ akĩrutĩte gũkĩrĩ na that CS na mũndũ mũhe wĩra na gender ministry kana equality and gender ministry. What I'm saying is this, ona ithuĩ as men nĩ tũbirĩte, we need to fight for ourselves. Tondũ rĩu nĩ ũsupportagwo nĩ arũme tondũ ndonete hĩndĩ mwathiĩte gwĩtia mũthuri handũ ũkĩhũrwo. Nĩ ndahũrirwo mbara ona ndagĩikirio Land Rover Tangonia ya kara. Can you imagine? Na ngĩthiĩ ngĩikara kĩrĩa kũrĩa Cerothi 4 days nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrũĩrĩra mũndũrũme ũrahinyĩrĩrio nĩ ũrenda kũra. Tũrĩa tũrĩ mũndũrũme ũcio nĩ atĩa gwambĩte? Nĩ ndawa imagwo. Rĩu mũtumia ũmakĩoga nĩ kũrwara arwarĩte mũrimũ ũrĩkũ hihi? Ndakĩrwarĩte mũrimũ nĩ mĩingĩ. No rĩu mũtumia makaorganize mandagĩtarĩ nĩgetha mũthuri aithiĩ akahonere mũciĩ nĩgetha amũime ndawa na nĩguo mũthuri atuĩkire very weak nĩ gũkua akuaga. No from that day ndatigire ona tondũ ndacokire ningĩ ngĩcoka okuo tũkĩmũgĩra na ambulance na tũkĩmũtwara thibitarĩ. Nĩacokire kũhona? Nĩahonire rĩu tondũ mũthuri wĩna hinya mũno. Nĩagwĩtagĩra kabũri mũkarĩanĩra? Ĩĩ, mũthuri twaragia. What I'm saying is there is a big problem. Gender violence tiga nĩ andũ marahũthia ĩrĩ kuo nginya mathibitarĩ-inĩ. Atumia nĩ maranyitana, mũthuri aratwarwo atĩ nĩ atuĩka serious, arĩ agathecwo cindano ndakũrigita na nĩ thibitarĩ mostly private hospitals. Kũrĩa Mathare twĩkĩte research 50% ya andũ arĩa admitted Mathare matikoragwo marĩ arwaru kĩongo. Nĩ gũthecwo? Nĩ gũthecwo nĩgetha no arũme tondũ warĩkia gũthecwo cindano ĩyo we rĩu nĩ watuĩka sterile nĩ wathũka nĩ nginya meciria na nginya ona ndũngĩandĩkwo handũ tondũ rĩu we nĩ watuĩka mentally indo nĩ cioywo. What I'm saying, andũ nĩ matige kũhũthia tiga nĩ njoka njaragia na andũ makauga atĩ nĩ gũthaka atĩ andũ monaga tũtarĩ wĩra wa kũruta. Tĩ no wĩra wa kũruta. Niĩ ndĩ accountant by profession. I'm an accountant. Ũcio tiguo atĩ wĩra wakwa. No nĩ ndakirire. Nĩ passion. Ũhoro waku nĩ passion. Kaĩ ona wahũrwo? Rĩu ndakĩhũrirwo atĩa na nĩ ndĩrathiĩ. Ũhoro ũyũ woimire nĩguo ũkambire kwaria ũhoro waguo. Ndũĩ no ũkorwo nĩ wahũrĩtwo na. Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Tondũ niĩ ndambĩrĩirie ũhoro wa kwarĩrĩria mwana wa kahĩĩ tene mũno nginya ona before nyambĩrĩirie maendeleo ya boy child. Boy child. Ta rĩu for example no ngũrie kĩũria rĩrĩa Uhuru agũthiĩ kũndũ agatũngwo rĩ wonaga kairĩtu kena mahũa gatwarĩte mahũa ũrona kahĩĩ gathiĩte gũtũnga Uhuru no waugire atĩ no atũngirwo nĩ kairĩtu. Rĩu ũguo ona president moka ũguo nĩguo rĩu kahĩĩ rĩu gekĩte atĩ gatindĩkĩrĩirwo gatuĩka useless na nĩkĩo nginya gatararikanwo gagĩkũra kuma ge kanini tondũ nĩ ugire atĩrĩrĩ atĩ mũthuri atuĩkaga mũthuri kuma harĩa Mbaranginyo kuma harĩa Mbaranginyo. Nĩ tũrĩga gũkorwo haha na mũthuri ũgwĩtwo Njoka doctor na nĩ tũrĩga gũkorwo haha na mũthuri ũgwĩtwo Inyathiũ na magatũhe magatũtwara mĩtaratara-inĩ magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana agĩkũra mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu nĩ matũragwo ndũgĩra na o ndũgĩra nĩ yamaanishaga kaũndũ nginya rĩna nginya rĩna. Yeah? Niho haha Njoka araria atĩ kana Gakahĩ na gakairĩtu ona othe magĩkũra rĩu gakairĩtu nĩ gagĩtũgĩirio mũno gakahĩ nĩ kagire gũtũgĩrio mũgathiĩ mũgakora andũ aya makinya university mũirĩtu e haha mwanake e haha self esteem makĩrĩkia magoka gũkũ tũkamahe kĩndũ gĩtagwo internship tũmonaga ũkona kĩmwana gĩikarĩte o ũguo harĩa na mũirĩtu e very very you know na andũ aya no marĩcoka mahikanie ũyũ e haha na ũyũ e haha thĩna ũkambĩrĩria thĩna ũkambĩrĩria tondũ matingĩiganana no kenjuge ũndũ ũmwe njenga kũringana niĩ na ũrĩa nderetwo na ũgĩkũyũ rĩ niĩ njũĩ mũthuri nĩ gũthamara thikũ ici marauga mũthuri nĩ wallet no mbere tũkinyĩte wallet rĩ nĩ gũthamara gũthamara tũramini atĩa being assertive na there's a difference between assertiveness na gũkorwo wĩ aggressive assertive nĩ ũkorwo wĩna mũrũgamo waku ta mũthuri mwene mũciĩ we nĩwe mwene mũciĩ we nĩwe ũraheana direction mũciĩ ũcio na direction ĩno ndĩambagĩrĩrio o rĩndĩ rĩrĩa mũikarĩte mĩaka 5 kana mĩaka 10 kĩhiko-inĩ njokio harĩa mbere twaragia ũhoro wa kuhana yani courtship period hau ta mũthuri nĩguo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩassert authority na o mũgĩthiĩ out na mũirĩtu ũyũ rĩ muonagie atĩ you are the one who be providing a sense of direction we nĩ ũrĩheanaga we nĩ ũrĩtongoragia in a very diplomatic way we nĩ ũrĩtongoragia aya angĩ maweka atĩa nĩ tũinũke rĩu nĩ tũinũke rĩu reke rĩu tume gathingira ka maitũ tuone kana nĩ tũgwaka gaitũ reke tũgũre thuburia cia mbere tondũ kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ nĩ mũkũgũrĩra mami harĩa riko you get koguo nĩ mũthuri agĩrĩirwo nĩ o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ haya njoka ugirie atĩrĩrĩ atĩ ũthuthuria ũrĩa mwĩkĩte kũrĩa Mathare rĩ mũgathiĩ mũgakora nĩ athuri aingĩ nĩo mathecetwo cindano icio ndiũĩ kana nĩ maka ndiũĩ no ũgathiĩ ũgakora the majority arĩa meciria mao matarakinyanĩra rĩ kana matarahota gwĩciria kuma haha magakinya harĩa rĩ nĩ arũme gacoka ngĩririkana ndathire handũ kwarĩria athuri makĩnjĩra nĩ tũrenda ũke ũtũhonokie yani ũke ũtũteithĩrie tondũ mĩciĩ mĩingĩ ũngĩthiĩ ũrore mĩciĩ mĩingĩ tũburi tũingĩ ũgũkora rĩ nĩ twathuri arume magĩgwĩta ũkamaria hanini arĩa marĩ Mathare rĩ na nĩ ngugĩte rĩ matikorwo marĩ arwaru warĩkia gũthecwo cindano ĩyo ya Mathare ũtuĩkaga onawe ũrwa rĩu warwa wathiĩ wathecwo onawe ũgatuĩka part of mũndũ mũrwaru meciria na ũguo nĩguo rĩtĩkagwo in the society na nduma mũrwaru Titho wang'ania nĩ arwarire nĩ arwarire kĩongo mboga in fact rĩu ona andũ makona hĩ nĩ ma tondũ rĩ ndĩrakĩrĩ Mathare but it is a game okay this is a plot na nĩguo ona inyuĩ media mwĩke research yanyu and it is a fact that kwĩna problem mũndũrũme arĩ handũ horu arĩ handũ haceke na mwana wa kahĩĩ nĩ gũthira arathira okay he point ngwendaga kũrehe mũciĩ na ndĩmĩkinyĩtie mũndũrũme niĩ ta mwana psychology kana mũtaarani rĩ niĩ ndũgamaga rũgiri-inĩ ndetagĩra athuri na atumia tondũ nĩ ndĩramabatara othe equal measures equal measures haya twĩyũrie atĩrĩrĩ mbere ya tũkinyĩte kĩwango kĩu Njoka arauga rĩ nĩ atĩa gwathire na mbere twambe twarie ũhoro wa ma mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa twĩnayo thikũ ici rĩ nĩ female headed households nĩ atumia maratongoria mĩciĩ ĩyo na atumia acio mena ciana no mũtumia ũyũ rĩ ti matumbĩ akomereirie ciana ikiuma nĩ harĩ na mũthu na mũthuri arĩa lucky enough rĩ nĩ makoragwo ho mwana agĩciarwo wanyita magakorwo mwana magateithĩrĩria gũciara mwana na magakorwo mwana akĩheo nginya rĩtwa no mwana ũyũ akĩrerwo rĩ magakorwo me very absent rĩu mũthuri ũyũ atuĩka absent o mũtũrĩre-inĩ wa mwana rĩ mũtumia agũthondeka cartel na ciana ciake rĩu we ũrĩthiaga ũgacoka ũgakora bũndi ĩrĩa ĩ hau cartel ĩrĩa ĩthondeketwo between mother and kids ndũngĩhota gũpenetrate ũgagĩkinya mĩaka ĩno ya rĩrĩ mandacio nĩ marathiĩ mathirĩte mandacio nĩ kĩ hinya hinya ũrĩa worire naguo gwaku rĩ na kũu wakinya rĩu kũu wathire rĩ ũgakinya ũkarora atĩrĩrĩ rĩu kũringana na ũrĩa kũrĩ na ũrĩa hinya ũthirire rĩ kĩbarũa kĩrĩa waruta na kũu o ũrĩa kĩhana rĩ hinya ũrĩa wĩnaguo ndũngĩka atĩa mũrĩmĩre waku wa na kũrĩa mũrĩmĩre waku wa na kũrĩa na kũrĩa hianyu rĩ ũrakinya ũkarora rĩu mabuti maku marakinya ũkuota na rĩu kwĩna njamba ingĩ njĩthĩ ciũkĩte irarĩma mabuti ndagĩka na ndagĩka na nuthu na igagũcokera we nona ũrĩa kwarĩmagwo andũ magacokerwo nĩ gũthiĩ kĩharo gũthiũrũrũkwo Athire na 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 gũthiũrũrũka. Na gũthiũrũrũka. So wakinya hau ũkaririkana kwĩragwo atĩrĩrĩ mũgũnda mũkũrũ ũrĩ ũmatho ũkaririkana kũrĩa gwaku waumire ũgacoka. Atĩrĩrĩ Beatrice, Beatrice ũtanathiĩ mũno na tũkũria kĩũria gĩkĩ Michael nĩguo tũcoke tũrehe Diana atĩrĩrĩ. Mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ ũregana na ngero rĩ, there is a devil wĩ haha. Kwa mũhiano no I introduce mũrĩmi wĩ gatũ rĩu wa mabuti ũtahunyagĩrĩra nĩguo arĩma na karĩma kwene nĩ itinga na nowe mũtaari atĩrĩrĩ nĩtũthece kĩrimũ gĩkĩ gĩtũre kũrĩa Mathare mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mũhiki ũrĩa rĩ nĩehere nĩguo njoke mũciĩ. Is that true? Atĩ harĩ aya marĩrwana na marĩgera na ngero rĩ hena ndaimono. There is a third force. There is a third force and a very and a devil. No ndĩonekaga. Nĩguo. Nĩguo. Hacio ũroiga nĩ atĩrĩrĩ ũkĩrĩ mũtumia wake ĩkorwo ũrauga atĩ ũrathondeka thirikari against mũthuri mwene ciana ici tondũ wĩna ũtaro wa njangiri ĩngĩ ĩna gũkũ ĩrenda weherie nĩguo ĩcoke. Nĩguo. Kana arĩa mokaga no arĩega arĩa mokaga kũrĩa rĩu no no arĩa makoragwo maumĩte kanitha-inĩ magĩũkaga gwaku. Ngũcokia kĩũria gĩkĩ ũũ mũndũ ombĩtwo ena hakiri tondũ ya psychology na wĩna ũhoro wa wĩna right ya gũtua matua marĩa mothe ũngĩtua na mũtumia ti kĩrimũ. Wĩna right ya gũtua matua marĩa mothe ũngĩtua njĩka. Reke njuge na gĩthũngũ njoke translate tafadhali. In this life you are empowered to make any choices in life. You have the freedom to make any choice in life. But you are not free of the consequences of the decision that you made. Maria marĩrũmĩrĩra. Wĩna mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ nĩ kĩhoto gĩaku gũtua itua o rĩrĩa ũrĩtua. No rĩrĩ thutha wa gũtua itua rĩu rĩ macũngĩrĩro ma itua rĩu ndũkũhota kũmorĩra. Noguo Idamini ndaugaga atĩrĩrĩ arĩ wathani-inĩ wake hĩndĩ ĩno andũ mauga ũhoro wa activism agana human rights hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ wĩna kĩhoto gĩa kwaria ũrĩa ũkwenda no marĩa megũkuma thutha ũcio thutha wa kĩhoto kĩu. Ndacokia kĩũria kĩu. Njenga Nderitu nĩguo tũke kũrĩ Diana. Congratulations atĩ nĩũhotete gũtirĩ mũndũ ũrarĩguo tũrĩ mũndũ atĩrĩrĩ no hana ũguo rĩ mũndũ gũkũhũrĩraga thimũ rĩ nĩ wega ũkĩmũthikĩrĩrie. Rĩrĩ Njenga kĩũria kĩu nĩ atĩ harĩa arũme acio ũragweta rĩ waga gũkorwo atĩ woiga nginya mathibitarĩ makanyitana nĩguo njamba ĩtuĩke kĩgugua nĩguo tondũ hihi mũhiki ũyũ wĩna ngome hena ngome ĩngĩ haha tũkũigua haha ya kuga atĩrĩrĩ tigĩrĩra njoka nĩ akua nĩguo tũtigwo nawe atĩ ũyũ nĩwe kĩremithia kĩa tũikare ũrĩa tũkwenda. Ũcio nĩ akoragwo e handũ harĩ mbara iria ciothe tuonaga nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ hakoragwo na third force ĩrĩa ĩgũka ĩthũkie hihi mũtumia. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũtumia ti kĩrimũ na mũtumia nĩ atigage gũtuo ta kĩrimũ kana ta mwana. Mũtumia arĩ na hakiri o ta mũthuri na mũtumia arĩ na hakiri cia arĩ na ũhoti wa kũrũgama na family yake na gũ-protect family yake tondũ ona Bible nĩ yugĩte wega atĩrĩrĩ mũtumia mũũgĩ rĩ arũagĩrĩra family ya na akarũgama ta mũtumia. Ũguo ũyũ ũretĩkĩra hagĩe na third force nĩgetha mabange na third force ya mũndũrũme fulani nĩgetha mũthuri ũyũ oragĩrwo harĩa gate-inĩ rĩ agĩũka kũingĩra mũciĩ oragwo ũtuĩke atĩ nĩ thugs maramũragire rĩ ũyũ mũtumia nĩwe ũkuĩte mehia tondũ wa mbere atumia aingĩ na nĩguo kũrĩ nĩ mendete kũrũma maita mau ũguo arenda kũrũma harĩa na no arenda kũrũma haha hangĩ ta rũhiũ rwa njora. Mĩciĩ mĩingĩ twĩ nayo wĩna ciana na ũkarora na nĩ mũndũ ũhikanĩtie nĩ mũtumia wahikirie ũhiki wa kanitha no ciana igĩrĩ kana ũmwe ti cia mũthuri ũrĩkũ To mutumia ũyũ nĩ athire na nja na nĩ agĩa mwana na mũndũ ũngĩ na we ndũĩ no nĩ ũrarora mwana ũkona ũyũ kaĩ ũyũ ndakoragwo ahana no tondũ nĩ ũndũ wa ũhiki na nĩ ũndũ wa ciana iria ingĩ we ũgaki ahana kĩnyua wa mbica ũyũ rĩ ũyũ ahana ng'ania na nginya ũrota wake rĩu rĩ nĩ ngũtiga tondũ ũyũ mwana ũndũ nĩ wa mũndũ ũrĩkũ no nĩ